Thikũ nini mbere ya gĩthurano gĩa gwetha ũrĩa ũkũiyũkia gĩturwa gĩa chairman wa AUC kuma kũrĩ Musa Faki wa bũrũri wa Chad, maminista a nanja a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia nĩguo manjie mũtaratara wa gĩthurano. Maminista acio marathura makomishona 6 erũ arĩa megũtungata rungu rwa komishoni ya AUC. Mũtaratara ũcio ũkĩhanĩka tarĩki 12 na 13. Mũthenya wa Jumamothi nĩrĩo chairman agathurwo nĩ mapresident a mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika. Mapresident 48 magĩtanywo kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩu. Raila Odinga nĩwe ũkarirũkia bendera ya bũrũri wa Kenya, Richard Randriamanrato arirũkie bendera ya Madagascar, nake Mohamud Yusuf akĩrirũkia bendera ya bũrũri wa Djibouti. The prospects for for Honorable Raila to capture the seat are very, very high. He has campaigned very extensively on the African continent. President Ruto has given him all the support. Nĩgũkoretwo na mawoni ngũrani nenda-inĩ cia ũkinyanĩria igũrũ rĩgiĩ itanya rĩa Odinga kũiyũkia gĩturwa kĩu, amwe makĩnyita itanya rĩake mbaru na angĩ kũrĩitĩrĩria maĩ mahehu rĩrĩ thirikari yũrĩtie mũingĩ ũrũgame thutha wa ũmwe wao na kũmũnyita mbaru. My appeal to the Kenyans is that it is a very anxious moment, but the voting will have to take place. It is by secret ballot. Let us hold our horses and put Raila into prayer. Makiria abunge 100 nĩ mathiĩte Ethiopia ĩrĩ ta njĩra ya kũnyita Odinga mbaru, mũingĩ ũkĩũria ciũria igũrũ rĩa kĩhumo kĩa mbeca iria irĩhĩte tigiti wao na kĩraro, ona gũtuĩka thirikari yugĩte arĩa mareheirwo ndege na gwa kũrara no maabitha a thirikari arĩa magĩrĩire gũkorwo kũu. The Kenyan delegation is the standard delegation, which is normally led by the president during a summit like this. But there are so many Kenyans who, out of their own pocket and their own commitment, have come into Addis Ababa to show in solidarity with our candidate, Raila Odinga, and to also show patriotism. Mabũrũri 6 matikũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩu thutha wa gũkorwo na mbara kana thirikari kũhagũrwo ũguo gũtiarĩ na ithurano. Mabũrũri macio nĩ Niger, Mali, Guinea, Gabon, Burkina Faso na Sudan. Chairman ũrĩa ũgũthurwo, mũnini wake na makomishona arĩa megũthurwo megũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 4 na nao matungatire matina merĩ tu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.